Akiaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya kwandĩkanĩra wĩiguithanio na ngwatanĩro ya biacara ya Unleash African Economies ĩrĩa ĩrabanga monanio ma wonjoria kaunti-inĩ ya Machakos, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ahũri biacara a Machakos Danson Kitunga augĩte atĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa wĩkuo nĩ gũthũkia ũrathũkia biacara. The current political environment or climate is not very favorable to the investors because that tends to scare investors away because of insecurity issues, vandalism, and that slows down business growth. Kitunga ongereria atĩ thogora wa kũrutithania wĩra na mabũrũri ma nanja nĩ wambatĩrĩte mũno, ũndũ ũrĩa ũratũma biacara ĩritũhe kuona atĩ gũtirĩ baita marathondeka. Businesses thrive best when there is peace and tranquility. Onjoria Kitolo augĩte monanio maya marĩa maratanyĩtwo gwĩkwo kuma tarĩki 23 nginya 25 mweri wa kanana magwĩrĩire onjoria kuma mabũrũri ma Cameroon, Rwanda na South Africa. Filling the gap for, say, the government where they have not been able to give entrepreneurs the right platform. Monanio maya nĩ makerwo gũbangwo nĩ UAE thutha wao kũbanga monanio mangĩ bũrũri-inĩ wa Rwanda mwaka-inĩ wa 2021. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.